you. Hurathi munaba 0758 70 70 50. Kana wandike kiugo bahati utume kore 21404. Hilltop Properties, a culture of trust. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Ni tha mugwanja cia miaraho hoya muthenya wa kana wa kiumia giki tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 gihoka haria hothe uratwirorera we mwendi wa Inoro TV muthenya waku no urathie na mbere wega ni ihinda ria gutwara ng'ombe iriuko kana kuria rũĩ nigetha cigakinywe mai na nini ndoka nigetha tukumenyithie mamwe ma maria turathie na mbere tugikuharagiriria na andiki aitu a mohoro aria mari theinie wa kona citiganite cia bururi wa Kenya handu-ini hagathoni wa Jehia ni njitagwo Gishimo Joseph ni ngukorwo ngigutwerefa muthenya wa umuthi no mbere ndaya tombe tumenye ni mariku tukuhaririirie maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Wewe si uniambie ukweli vile umefanywa? Ndiye akaniambia yeye amedungwa sindano, sitaweza kupata hata mtoto maisha yangu. Mwana ka miaka 18 guthecwo sindano ya thumu ciega-ini cia uciari ni kuiyamira tigania. Mutongoria wa thitango cia muingi gutetera thitango iria arahandira aria makuruhanio na mirurungano. Ukiwa unachukuliwa mali zako ukiona hivi ile serikali ambayo tunategemea ndio wanazindi kutuangamiza. Aikari a rumurutira Ikipia kuorota borithi makiuga ne maranyitanira na aici a mahiũ na arĩmi a thothaitĩ ya Kĩawandu Murang'a gutetia marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa. Kunyitogani horo rĩngĩ tikira gutwarana hamwe na ithuoro ũndũ ũmwe na kunyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte cia kwaranĩria hambĩrĩria na Facebook ya Inoro TV Kenya kũrĩa kwa X ũndũ ũmwe na namba itũ ya Ethemethi ũnjĩre mũthenya waku ũragũtwarithia na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Tukiambĩrĩria mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga riu ni ateteire thitango cia utoi na iria cihingũrĩirwo ayuthi haria manyitire itemi hingo ya mururungano wa kurigitanio na mahitia ma gucina wabici citiganĩte cia thirikari. Akiaria hingo ya kĩgomano gĩa kũnora atongoria a thitango ciĩgiĩ gũtua matua maria magĩrĩire rĩrĩa maratua itua rĩa gũcirithia mũndũ. Igonga augĩte atĩ ciĩko ciothe cia gucina indo cia thirikari cirĩ rungu rwa utoi. Igonga augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ kana wabici yothe ya thirikari iramũthingĩrĩria kũhingũrĩra ayuthi thitango cia utoi ũtarĩ woira mũiganu. It's not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. So we must understand where we are coming from. That is why we are able to charge people under that act. It is not that there is anything, and we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. The DPP does not work under any direction or authority of anything. And it doesn't mean that if demonstrations are against the executive, when the DPP makes a decision, it is from the executive. No. We make our own decision based on the law and evidence available.
Nao athiriti a mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua riu ni maugite ati president ndagiriire kwaga toro ni mubango uria menaguo wa gukorwo magitungatira a Kenya makinyitirira ati we mwega kana we muru muingi niguo hugatuithania no ti mundu kiumbe ati tondu we ni president wa bururi wa Kenya. Waweru wa Nyambura ena ripoti ino makiria. Mihang'o ya o muthenya taoni-ini ya Limuru irarugamirio kwa ihinda ni muthabara wa kiama kia DCP ugitongorio ni munini wa mutongoria wa kiama Cleophas Malala na ndumiriri ya gutua President William Ruto mutongoria wa ikereka rimwe githurano-ini kia mwaka wa 2027. Nyinyi wote mnaenda kuangamia, na dawa ni kwamba in 2027 Ruto must. Wangapi wanasema Kasongo one term? Hii watu ambao unatesa, hii watu ambao unapiga, hii watu unaharibia biashara, hii watu unaita Wakikuyu ati wa kabila, hao ndio walikufanya wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi ndio tulijenga serikali yako. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe. Tubomoe tusibomoe. Atongoria ya merite President William Ruto atige kurwo ni toro akienda kumenya mubango wao ni uriku mangikayukia utongoria makinyitirira ati ucio ni undu magacirana a Kenya mbere hindi na thutha wa guthurwo no ti undu ugutuma mateanirie mwaki wa guthingiriria na kugiriria utingiaru wa utongoria wake. Tumesikia ati anasema tumpe plan kabla yeye hajatoka. Tunataka tumwambie kwamba plani yetu ni wa Kenya ambao tutapatia, si yeye. Vile Ruto amefanyia uchumi, amefanyia matibabu, tukitoa plan si hata hiyo ataiba. Tena sisi hatuwezi patia Ruto mpango yetu, si mpango ni ya Wakenya. No mokireire honge cia ugitiri makiuga cirahuthirwo kumagagia na kumakuruhania na wanangi wa mirurungano ya kiambiriria-ini kia mweri uyu. Manyitirire ati thitango cia utoi iria ria maranyitwo marakuruhanio nacio cirongoreirio kuguoyohia ucamba wa mung'ethaniro, undu uria manyitirire ati ndogukinyanira. Usifikiria ati kuna mtu unatisha na askari, usifikiria ati kuna mtu unatisha kwa kutushika. Wewe utatushika, tutaachiliwa, tukishafika nje tunasema William Ruto must go, kwa sababu kazi ya kukufukuza is a national patriotic duty. Wewe unasema wazazi wetu hawajui kulea watoto, wametulia diposa sisi tuko na ujasiri. Mimi nitakuambia hadharani nikiwa kwetu, if anything happens to me, all my family, all my relative, all close friends of mine, musitafute mtu mwingine, ni William Samoei Ruto. Ati William Ruto na Raila Odinga wanasema ati wanataka tukue na conversation, ati national conversation. Nyinyi mnataka kuongea na Ruto? Nyinyi mnataka kuongea na Raila? Mararagia thutha wa mathiko ma Zakaria Kariuki, muthaki wa mathako ma ngerekano nenda-ini uria uikaine na ritwa ringi KK, uria urathikirwo itura-ini ria Githirio Nirari, kaunti-ini ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tukima hau nake afitha wa borithi oikaine ta Jackson Konga riu niohetwo miaka 30 njera na ni thutha wa kunyitikana na mahitia ma kuraga muruna wake Christopher Kimei wa ruhonge rwa K9 kuria Naikuru miaka 2 mihituku. Jaji wa igoti nene Julius Nangea niwe oheanite itua riri, family ya Kimei igitikaniria na itua riake. Konga abekeirwo thitango ya uragani gukirikana ati arathire Kimei thutha wao kugia na njikanirio ya miario egi ekwirwo eri manyititwo na thutha ucio niguo acokire kumaratha na agikua. Factors and circumstances, the court sentences him to 30 years imprisonment. He has 14 days to appeal the conviction and sentence as he will be advised by his counsel. Na mimi kama wakili wa familia tumeona haki imetendeka. Hii ni kesi ambayo wakati ilipotokea kulikuwa na dhana mingi sana kule nje kuwa ni nini chanzo cha maafa ya Sergeant Christopher Kimeli kule mtandaoni. Na kwa leo tumekuja kwa sentencing na koti imetoa sentence ya miaka 30. Sisi pia kama wanakijiji na raia wa Lembuskwet tunafurahi sana kwa haki ambaye familia imepewa. Kufungwa kwa miaka 30
kwa Corporal Konga baada ya kumua Sergeant Kimeli, tunaona ni haki. Na yo family ya Shadrack Murira uria ni mwanake wa miaka 18 riu ni marakaira kihoto na ni thutha wa mwanake uyu kwirikana ati ni athecirwo cindano iri na thumu utoekaine kiga-ini giake gia thiri. Shadrack augite ati yathecirwo na cindano iyo muhuko-ini wake wa mbegu cia uciari agikwirwo ati ni yite mira na uria wa mugerire ngero eno kana ningi ni mamuthecaga makimwiraga ati mareka uguo nigetha manine njiarwa cia mbegu cia uici uyu wa mira kaimana. Wangari wa Maria wa Muigana na riboti ino. Nikieha na kiriga kiria kigumeire aikari a Kirindo gicigo-ini kia mbunge gia tigania irathiro kaunti-ini ya Meru makigeria gutaukwo ni ngero iria itungitio mwanake uyu uria uikaine ta Shadrack Murira. Kuringana na mamawe wa Shadrack, acokire mucii agithuaga na agicayaga na thutha wa kumukinyira niguo amutariirie ngero iria atungitio. Akaniambia yeye amedungwa sindano yenye chumu. Yuyu Gitonga alisema yeye ataki mbeu mbaya iwe inaendelea hapa, ndio akanidunga hiyo sindano yenye chumu. Akaniambia sitaweza kupata hata mtoto maisha yangu. Shadrack atariirie uria ahofaneirio ni imwana igiri ari mihango-ini yake, ikimuhuria na ikimutwara nyumba-ini imwe, ikimuruta nguo kuria nake mundurume ungi amuthecire na cindano muhuko-ini wake wa mbegu cia uciari. Akanitoa turaso, akanindunga na hiyo ndawa. Hiyo sindano hiyo ndawa ilikuwa inakaa aje? Ni rent. Baada ya kundungwa mimi nilipika nduru mara moja tu nikafenti. Kutoka hapo nilinjikuta nikiwa kwa polisi. Cindano iria athecirwo nayo augite yari na kindu giatarie ta mai matune na athecirwo akiragwo ati ni ruciaro rwa uici ruraninwo kuona mamutungagia ngero eno thutha wa kumwikwira ni yite mira. Kwa ananiambia ataki mbegu mbaya isuke chini, ataka kuimaliza. Riu family no igitigwo na kigiriko kuona ona thutha wa kurigitwo ciiga cia mwanake ciraikara cikiimbaga na araikara agicayaga ni ruo makiria riria arathie kahinda, undu uria utumite ugima wake wa mwiri uhatiririke. Paka kwa sasa mimi hata kulala kwenyewe silali, ni usungu. Kula kwenyewe siwezi kula. Kijana saa nyingine anaendelea anaanguka, anapigwa na kichungu, anaanguka, damu inaendelea, saa ile anaenda kukojua, damu inatoka kidogo kidogo. Mahali alidungwa shindano hata pale penyewe panatoka damu. Juu siku hiyo alikuwa anasema si ameiva miraa, hata hakuwa na miraa. Mimi sijui sio mwizi, hiyo ni mambo ya kuwekewa ati ni mwizi wa miraa na hakuwa ameiva miraa yake. Wa kumakania ni ati andu aria mamugerire ngero eno ni andu moikaine na ona thutha wa kuhura riboti kuri honge cia ugitiri, family no yugite gutire ikinya monete rigikinyukio. Yeye tunamjua ni daktari, ni wa area hii, anafanya kazi hapa Mikindori. Tunaomba serikali mahali ambapo, kwa sababu hiyo hospitali ambayo anafanya kazi, hata watu wa area wawezi enda hiyo hospitali kwa sasa, kwa sababu wanaogopa ili wasifanyiwe hayo maneno ambayo aliweza kufanyia huyu kijana. Mimi naomba serikali isaidie. Mimi sia ya nguvu nyingi mtoto. Kuringana na komanda wa borithi wa tigania irathiro, uthuthuria ni mwike na fairo igatwarirwo mutongoria wa thitango cia muingi na aria othe makuruhanire na ngero eno ni megukorwo magiikio ngono. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Riboti yake hana kuringana na mbica cia mwanake ucio ni mwanake urabatara urigiti wa na ihenya tukwihokanie kuona kihoto giake.
Minister wa mahiga magoro na utonga wa maĩ-inĩ Hassan Joho riu nĩonanetie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mũbango wa waki wa kĩganda gĩa gũthuthuria ũrĩmi wa thamaki wa kĩa Namaret Shimoni Kware ũrekururia na njĩra nene. Akĩaria hingo ya kũrugũria mũtambo wa gũciarithia mbegũ cia thamaki kĩganda-inĩ kĩu, Joho nĩorĩtie mwene kandarathi gũtigĩrĩra atĩ waki wa kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩrahũthĩra ciringi bilioni 1.4 nĩũrakinyanĩra na wĩra ũcio ũthire thutha wa mĩeri 3 yũkĩte. Oho Joho nĩaugĩte atĩ ategi a thamaki nĩmekũgunĩka na njĩra nene nĩ mũtambo ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũrana na ũnyihu wa mbegũ cia thamaki mwena ũyũ. Mũtambo ũyũ ũrĩa nĩ wa ciringi milioni 50 na nĩ wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ wĩna ũhoti wa gũciarithia mbegũ milioni 1 cia thamaki. Tunafanya kuwa tunazalisha mbegu ili tuweze kupatia wakulima wa kamba waweze kuzuia ama kupatia ile kazi yao iwe rahisi kuweza kufuga kamba ili waweze kuuza, maana katika uchumi iko na pesa mingi sana katika uchumi wetu wa Kenya. Takriban 1,200 kwa kilo. Na imani hii product kwanza haitokuwa kama zile project za kitambo ambazo national government walikuwa wanatengeneza alafu zinabaki kwa gofu. Na imani mradi huu wa hatchery, na imani kwa sababu ya uwepo wako kama waziri utafanya kazi. Government has removed money. Government has paid all your certificates on time. You have no reason whatsoever to delay projects. And therefore, in partnership with the county government, we will supervise these projects together. Hata kama mimi niko Nairobi, we have an MCA here. We have our waziri here. Waziri nimemwona hapa. Governor yuko hapa. Now our leaders are here, MPs. Everybody has the right to walk to our sites and supervise that the right thing is being done. Na amwe aikari kuma Rumuruti na matora riu maria marigicĩirie riu nĩmatetetie honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ, makiuga atĩ ng'ombe 200 nĩcio ciĩtwo gwa kahinda ka mweri ũmwe mũhĩtũku, na maugĩte atĩ tharĩkĩra-inĩ ya ica ikuhĩ nĩ ng'ombe 7 ciraiyirwo mũgũnda-inĩ wa ADC cikĩrĩithio, na nĩkĩo gĩtũmĩte marũrũngane nginyanagia wabici-inĩ ya borithi ya Rumuruti makĩenda cikinyĩrwo na cicokio. Gĩthũi wa Irimũ nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩyo. Metha ite na migwi na ndotono aikari aya ni morotete amwe a maofitha a borithi ceceni-inĩ ĩno ya Rumuruti nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũnyitanĩra na ekinaĩ kuona ekwĩrwo erĩ arĩa merĩga gũikio ngono mararekereirio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Na jinsi ambavyo tulipowashika tulishika vizuri kiwango ambayo hatukudhulumu hawa na tukahakikisha tumefuata zile sheria ambazo zinakubalika. Wakati tumewaacha kule Rumuruti, officer ambaye alikuwa in charge investigating officer amefanya kazi ambayo haijaturidhisha, na tumeona ya kwamba hatutapata haki. Mwizi na tukarudi tena mara ya pili tukachika ingine katika Jikaze na tukapeleka tena mpaka kwa police station Rumuruti, tukaweka ndani pale, askari wakakekea sisi ndani, na baadaye tukapata ripoti ya kwamba amewasha. Maugĩte nĩ kĩeha kuona mahiũ mao makĩiywo, gũkũ makiuga o ng'ombe ĩrĩa ĩraiyirwo nĩ ya kuma ciringi 80,000 na 120,000, na hathara ĩno nĩ icoketie mĩtũrĩre yao na thutha nĩ amu nĩcio makoragwo mehokete. Ukiwa unachukuliwa mali zako ukiona hivi ile serikali ambayo tunategemea ndio wanazidi kutuangamiza, tunaomba waziri wa usalama ambaye ni Kipchumba Murkomen haingilie kati. Kama anatuona hapa, haje hapa njoo atutoke bila mali yetu hapa. Atutoki bila ng'ombe mpaka atuambie ama atupatie maneno mazuri ya kumaanisha kwamba ama ametushikia ile mwizi ambaye tulikuwa tumechika mbele. Lakini ng'ombe kutoka hatutatoka bila ng'ombe. Lakini akichika ile mwizi ambaye tulikuwa tumechika tunaweza ongea na tunaweza rudi. Waziri mwenyewe ambaye anahusika na usalama atashughulika na hii jambo, na tunatumai ya kwamba haki yetu itapatikana na tuweze kucrash hawa wezi wa ng'ombe, kwa sababu hiyo wanagandamiza wale wakulima kiwango ya kwamba sasa wewe mtu unajinyima, mtu anakuja kuchukua. Akichukua ng'ombe zako anatumia hizo pesa kuhongana, alafu wewe unabaki hivyo. Kamanda wa borithi wa Laikipia ya Ithũĩro Francis Ng'ang'a ameririe atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ akĩmoria kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui
wa Wairimu. Thagio githoi thaa mugwanja kihitukia ndagika 20 ndrenda twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu tondu ndiracokeriria tuthie na mbere na mohoro maitu ma Inoro nyaraho. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ. Na rĩu mandagĩtarĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magomeire wĩra gwa kahinda ga mĩeri 2 mĩthiru makĩenda mahingĩrio mateta mao na nĩ thutha wa kwaga gũthikĩrĩrio mateta mao. Ũmũthĩ makiumĩra kũrũngana na gũtwara mateta maya thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu na gũcoka gũthiĩ nginyagia wabici-inĩ cia gavana hamwe na mangĩ na mangĩ. Mandagĩtarĩ aya ningĩ maratetia gũcerithĩrio kũrĩhwo kwa mĩcara yao, kwaga kwambatĩrio ngathĩ na gũcenjio ceceni ciao cia wĩra hatarĩ mũbango ũndũ ningĩ na kwaga indo cia nginyanĩru cia kũruta wĩra wao o mũthenya. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ arathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno ya mandagĩtarĩ aya na ndĩrenda atũmenyithie kwa ndagĩka ĩno makinyĩtie ha. Charles Gekunga. Tutaenda kwa county assembly tuwapatie petition huko, then we'll come back and work the governor. And together with the residents of Kiambu, we will look for the governor and tell him to either wake up and work or go home, right? We go! Thiko mirongo itandatũ nĩcio rĩu irathira arwaru gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu matekwamũkĩra ũrigitani ũrĩa wĩgwete kumana na mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ maya ũmũthĩ maumũrũrũka kuma mawabici-inĩ ciao na mĩciĩ yao gũka kuonania matũkũya mao na marũrũ mao makĩenda rĩu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi gũkinyũkia ikinya nĩguo makorwo makĩrĩhwo kana makĩhingĩrio hamwe na mangĩ kwaga gũcerithĩrio mĩcara oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩambatio ngathĩ kũringana na hihi wĩra ũrĩa marutĩte na macio mangĩ nĩ atĩ makorwo onao makĩrwo no marĩathĩkagĩra no marĩthikagĩrĩria nĩ gũkorwo marauga makoretwo makĩheo mwerekera nĩ aruti aingĩ mũno a wĩra thirikari-inĩ ya kaunti na koguo magatukanĩrwo. Ndagĩtarĩ James Maina wa Gĩthĩnji na nĩ niĩ chairman wa ndagĩtarĩ ciothe cia Central Kenya na ndĩ ũmwe wa ndagĩtarĩ cia Kiambu. Rĩu ũmũthĩ twĩ gũkũ Kiambu tondũ tũrenda kwĩra county assembly nĩ twera makorwo makĩmenya atĩ nĩ gũkorwo twara mũgomo thikũ 60 tondũ andũ aya nĩo macagũrirwo nĩ andũ macagũrĩre mamatetagĩre na thikũ 60 angĩkorwo matũrĩte gũkũ na matiramĩa gũtĩ thibitarĩ gũtĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ matiramĩa gũtingĩthĩnjana tondũ athĩnjani meja matiramĩa ndagĩtarĩ othe qualified meja ya thibitarĩ na twatigire ndagĩtarĩ anini mũno tũgĩgoma arĩa twaugire emergencies only. Koguo rĩu gũtirĩ ndagĩtarĩ mangĩgũthondeka ũndũ ũngĩtiga emergency thĩinĩ wa thibitarĩ tũtigĩte tondũ tũtiendaga mũingĩ ũcambe makĩria. Tũkoretwo tũkĩra andũ a Kiambu magĩa na thĩna mũnene mathiĩ thibitarĩ cia Nairobi. Mathĩna marĩa mekuo kĩndũ kĩa mbere nĩ ndagĩtarĩ kũnyiha thĩinĩ wa Kiambu. Koguo twenda mongerere ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Kiambu, twenda mandĩke ndagĩtarĩ makinye ndagĩtarĩ angĩ 300 nĩguo twenda mandĩke. No mangĩandĩka 200 tũgwĩtĩkĩra tondũ twĩna 300 no tũkorwo twĩna 500 tugacio nĩ iganu harĩ population ya Kiambu. Kĩndũ gĩa kerĩ ndagĩtarĩ othe matuĩkire mapromotwo hĩndĩ ya mũgomo ũrĩa warĩ wa bũrũri wa thikũ 56 na tũgĩthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkĩhĩtũkio ũguo na Kiambu ĩgĩtuĩka nĩ ĩmwe ya kũrĩa mabatara promotion icio ciĩkwo no rĩu matiĩkĩte. Mahetwo thikũ 90 meke ũguo nĩ ciahĩtũkire koguo tũmatwarĩte igoti-inĩ tũkamacharge na contempt ũguo nĩ gũkarania na igoti. Ũndũ wa gatatũ tũrarĩho nĩ transfer ikoretwo ikĩhũrwo ndagĩtarĩ a complain hanini mũthenya wa Friday ũkorwo ũrĩ mũthenya wa transfer mũndũ nĩ kũhangio koguo na gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩrũgama tondũ ona mũndũ waheo wĩra na kwaga kĩmenya ekũruta wĩra ũcio thikũ cigana atathamĩtwo kuma thibitarĩ ĩyo. Thabarĩ yao yambĩrĩirie kuma kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kiambu mathiĩte nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu na makauga marĩrĩkĩrĩria wabici-inĩ cia gavana wa Kiambu nĩguo gũtwara mateta marĩa labda ni mambo gani mnataka yaangaliwe kwa sasa. Kama madaktari wa kaunti ya Kiambu tunasema kwamba kaunti government ya Kiambu lazima ipatie madaktari ile bima ya afya inayofaa ndio wakiwa wagonjwa wapate kupata huduma. Ya pili ni kwamba county government ya Kiambu haijapatia promotions kwa madaktari wa Kiambu. Juzi tumeona governor anasema kwamba wamecollect 5.4 billion
katika kaunti yao. Hiyo pesa ni madaktari wametengeneza hiyo pesa. Hiyo pesa inakula na watu wachache peke yao kwa maofisi zao bila kulipa watu mshahara kwa wakati unaofaa. Ndio maana tunasema kwamba kama wao walipata pesa yetu, strike lazima iendelee mpaka mwisho. Ni mambo gani ambayo yamefanya mkaandamana siku ya leo? Tumekuwa mgomo kwa majina naitwa Dr. Davji Atela ambaye ni katibu mkuu wa chama cha madaktari. Tumekuwa mgomo kwa siku 60 sasa. Na tumeona kaunti haijawajibika kuhakikisha kuwa madaktari wamekuwa promoted, haijawajibika kuweka madawa hospitalini na pia kuhakikisha madaktari wengine hospitalini. Kwa hivyo tumeonelea kuwa ni lazima tuandamane ili wafanyikazi wa Kiambu wajue kuwa wakazi wa Kiambu wajue kuwa ni gavana wao na management wa county ndio katika mgomo. Wedi wao ni korwo thirikari ya county no ihikie watho wa igoti imarihe mushara wao utegucererwo na makorwo makiambatio ngathe kuringana na uria igoti riathanite niguo metikire gucoka wira-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tokima Kiambu tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria onjoria thoko-ini ya Field Masha Muthoni Kirima tauni-ini ya Nyeri ni matugiritie uiguano gatagati ka ene matatu na thirikari ya Nyeri gutabania mageria ma thama ya ngari cia ukui wa muingi magitanya onjoria gicukiro-ini kiu ni ukwandanduka. Kamau wa Mwangi niwe na riboti iyo. Neo bicheri ratunga maitho gicukiro-ini kieru kia matatu kiria kiri muhuro wa tauni ya Nyeri thutha wa sako itanyihire 50 iri ikoragwo tauni-ini ino kwiguithaniria gutabania mageria ma ukinyaniria thama iyo gwikinyiria tariki 1 mweri twerekeire. Gugitanywo thama iyo onjoria a miariro aria makoretwo makionjoreria gicukiro-ini giki ni mebangite weru gutigira othe ni maiganira guku. Andu aria turari na haria mwena uria wa Kianda, andu a mboga aria turendagia gitunguru kiumu, nyanya thaka, karati thaka, mamenye tukite mwisho uyu wa wabici kurigania na 2NK ogwo matigatucerie kuria turi. Hari na utiganu munene muno wa hindi iyo ya mbere to tutirathukumaga no muthe biashara imenoga sana. Muthe kwina biashara thaka muno, ngari ciothe cingeikuruka ri ithuĩ no tuonjoke. Biashara guku ri ni ndona ni kwarama muno na andu aria nginya matarai na handu ni monerwo handu. Irio ngari ya ceceni ya Inoro TV icukiro-ini ithatu iri ikoretwo tauni-ini ino rehithurite unyihu wa matatu tauni-ini iyo iria irakuwa athii aria cio tuire icukiro-ini ciacio cia hau kabere amwe na iria irarugamagio mikira-ini ya barabara ni cieherete. Congestion ya namo na tauni ni thirathirite na undu uria wa bata na mwega ni ati ni mundu wothe haria hothe ari agaikorwo ari comfortable. Koguo ni turona ati undu uyu wa kurehe matatu thiini wa kundu guku ici ni kwata bus terminus kuria already thoko ici ni kwete korago ni undu urarehe wagiriru munene muno thiini wa tauni. Ni miaka ena riu kuma ngucanio igie thama ya ngari cia ukui wa muingi kuma gatagati ka mucii wa Nyeri kwambiriria o hindi kwagia igeria rikaringa ihiga. Na tari uguo ithi no tumere atiriri kwina mbeca nyingi na kwina space enough ya kila mtu one hakupaki ngari agakua na mamenye atiriri ati muthini ocaragia ngari tondu ni oikuria rathi. Nĩ thama igwetetwo kuhingura mieke makiria ya mawira igituika ni gukinyanirio uria itanyitwo onjoria aria makoretwo guku magithingata nao a matatu gwitikira guikuruka. Andu-ini ha Inoro TV kuma gicukiro-ini kia Asian Quarter tauni-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Na mwago wa M-Pesa sokoni na Safaricom omothe uratata kuria kaunti-ini ya Meru na kuria ahuthiri a motungata ma M-Pesa macereirwo ni Safaricom makiheagwo iheo ngurani kuma gwa Safaricom na M-Pesa. Mwago uyu wanjiriirie mwena wa Makutano kia Jai na no guthiirare nginyagia Maua kunyitanira na muingi riri M-Pesa irathie na mbere na gukungwira miaka 18 ya gutungata wikuranire. Mbuto ya memerekia a ceceni cia Muga FM, Inoro TV, Inoro FM na Radio Citizen ciothe cia kuma kambuni ya Royal Media Services riu ni maragithie na mbere na mwago uyu. Na riu reke tunyitanire na mwandiki witu Jeff Kuria atucorere mbica ya uria mwago uyu uhana. Jeff, angikorwo ni urajigua miaraho ya omothe tumenyithie urugamite ha na maundu mahana atia kuma kiroko na turatanya atia aikaria Meru kungigatuka?
Thengi muno ndi kundu gwitagwo Kianjae thiini wa kaunti ya Meru kuria tukite ni tondu wa gukungwira miaka 18 ya gucenjeria Akenya miturire. Akenya aria makoragwo makiruta biashara ciao cia o muthenya tari guku gugwitwo mwena wa Kianjae. Arimi aguku ni maremaga ikwa makarima marigo na makarima indo ciothe cia mugunda. Uguo tari haturugamite twi thoko-ini ya Kianjae kuria twacemania na ahuri biashara aingi muno aria makoretwo magunikite na motungata ma M-Pesa kugerera lipa na M-Pesa oro ndumwe na pochi la biashara. Gikwaria tha ici twina iheo nyingi muno turaheana na muthikiriria na mwirore-ini wakorwo no akorwo akimenya maundu maya tondu eguku ni ati twina besha farifari, twina airtime, twina gufia, twina iheo nyingi muno ona twina kindu kiretwo M-Pesa or the box irakorwo ina besha igakorwo ina iheo ingi mwaki. Uguo twambitio kana tukwambirio hara hegwitwo makutano tuka guko gogwitwo mwena wa Kianjae tuthie Lare turicoka turikirie kundu gogwitwo mwena wa Maua. Muikari wa Meru County ona muikari wa kuria Embu County tondu twakorwo ku muthenya wa rucio ni ayumire na njira nene muno nigetha amahotwe gukorwo akimenya uria angiikara na ugi na M-Pesa tondu ni kuri kindu gitagwo Fuliza biashara, ni kuri kindu gitagwo Fuliza, ni kuri kindu gitagwo pochi la biashara na tukoragwo na agents megukinya o 300,000 a M-Pesa, tukoragwo na pochi la biashara ta milioni 2. Uguo mundu wothe ukoretwo ari hau no twende amenya ati M-Pesa ni yako mutungatira na njira iri njega. Undu ria wina bata ni kumenya ati twina amemerekia kuma Muga FM, twina jabe gwitwo Jamlek Mwanaunte, tuna mundu ungi ogwitwo Mugongo, no tukoretwo twina Munai orodo na mundu ogwitwo Inspector Mwala. Uguo nigura twabetwo ri ndeka imwe tu twari na mundu ogwitwo Jamlek Mwanaunte. Jamlek, karibu sana, twire kuhana atia guku muthenya umwe. Asante sana kwenda na Kimeru. Asante sana. Leo tumekuja 18th anniversary ya Safaricom na tumekuwa tukizunguka Meru mzima na watu wamefurahia sana. Tumewafundisha mambo mingi vile huwa wanaweza fanya saide tuseme kama wametapeliwa ile namba wanaweza tuma hiyo namba 333 na pia tukawafundisha mambo mingi na tukajuana na watu wanafurahia na bado tuko kwa msafara na watu wameshabikia hii mambo ya Safaricom. Asante sana. Thengi muno ucio ni Mwanaunte kuma kuria Muga FM na turina mundu ungi witagwo Kigwete kuma kuria gogwitwo Muga FM na no twende gukuririkania ati riu tuma haha tukuma kundu gogwitwo Kianjae turorete Lare turicoka turugamira haria hegwitwo Maua Town. Uguo muikari wa guku Meru eyumire na njira njega getha twote gukorwo tukinyitanira nake na tumutungie kana tumunengererie bigiga iheo mwaki kuma kuria gwa Safaricom. Mundu ronge ningi mwega ni ati kwina M-Pesa kadogo gutuma ciringi kana mundu kurihio oro naki, kwina agents 300,000, kwina angia pochi la biashara andu ta milioni 2 makoretwo makigunika. Uguo tungata wa Safaricom miaka 18 ni gukinyira mundu wothe na gutigirira ati ni wari na network njega no ta ukorwo wika biashara yaku utari na thina. Ni gucokeria kuria studio kuria gwitagwo Communication Center na thututhi na mbere nginya kuria gugwitwo mwena wa Lare na Maua Town. Thank you very much. Thegio Jeff na timu iria irakirumanirira na mwago ucio aikaria Meru muthenya wa umuthi nio megukorwo makigunika na mawega ma Safaricom. Mirimu ya mato maitho oro hamwe na manioro ni imwe ya mirimu iria iragumira andu na gikiro kinene muno makiria mahinda maya ma heho. Kuringana na rigitani hingo ya urigitani utari na wa marihi mwena wa Karuma Gicugu county-ini ya Kirinyaga urio haririirio ni MCA Caroline Mureithi, matura maria magumeirwo ni heho nene muno makiria na aikari marathinika muno mwena ucio. Boni wa Thuku ni atuhaririirie ripoti iyo. Muingi wa wodi ya Karumade county-ini ya Kirinyaga ni wimiritie na njira nene na niguo kwamukira utungata wa urigitani utari marihi kambi-ini iria mareheirwo ni MCA Caroline Mureithi na niguo kurigitwo thina wa maitho maniuru na matu no rio koretwo wihiriirie mwena uyu. Tuona andu ingi mario na njereri aria angi mena kiria mirimu ya ENT ta adenoids, tonsils na mirimu ingi ya allergies gwi ciana maitho ni tuhotire kumatara na nginya kuri andu aria akuru ni twamera kaingi especially aria mena mirimu ya pressure na sukari hindi ria marathi clinics ciao cia pressure na sukari every month makameka sure ona maitho ni marorwo tondu mostly mora maitho makauga ni gukura no ni kurwara.
Kũringana na arigitani, thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ namba nene ya aikari, na mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya kũrigitwo tene no ĩcũngĩrĩrie kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũhuhia. Gũkĩrĩ ũguo, arigitani aya nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kwĩyumĩragia kaingĩ gũthũrimwo kana marĩ na thĩna wa maitho, na nĩguo makahotaga kũrigitwo gatene. Kũringana na MCA Caroline Mũrĩithi, arehete ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ, kuona atĩ kaingĩ kũrigitwo maitho nĩ gũkoragwo na goro. No nĩ tuona mĩrimũ ĩrĩa yuma mũno na thĩna mũno nĩ matũ na mĩmero na maniũrũ, koguo andũ mena mathĩna acu maingĩ mũno nĩ kamona matemaumĩru. Augĩte atĩ harĩ arĩa megũbatara ũrigitani makĩria megũkorwo magĩtwarwo mathibitarĩ-inĩ mangĩ, na nĩguo makorwo magĩthĩnjwo na maheo ndawa hatarĩ marĩhi, gũkũ akĩranĩra kũrehe kambĩ ici maita maingĩ. Ĩno nĩ exercise tũgwĩkara tũgĩkaga kaingĩ, na kwĩna arĩa moneka mena mathĩna marabatara gũtwarwo thieta kana marabatara kũrorwo makĩria, nĩ makowa rũciũ thaa 1 cia kĩroko moerwe obici-inĩ ya MCA yakwa aba tauni, moe thaa 1 matwarwe Nairobi, arĩa megwĩkwa operation mekwe macoke macokuo gũkũ free of charge. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karumande gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nakĩo gĩkundi kĩa ahũri a biacara hamwe na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi rĩu nĩ magomanĩte taũni-inĩ ya Kangema hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mathomo wa ũrigitani KMTC, na nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa andũ megwaka nyũmba cia arutwo taũni-inĩ ĩno na matũũra marĩa marigicĩirie. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratũtarĩria nĩ atĩ arutwo a thukuru ũyũ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga gwa gũikara na matũmĩte wonjoria wa Kangema wambatĩre na gĩkĩro kĩnene. Thukuru wa mathomo ma ũrigitani KMTC Kangema urehete ũthiũ mwerũ na kwarahũra wonjoria taũni-inĩ ya Kangema na matũũra marĩa marigicĩirie. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi augĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwandandũra na kuongerera kothi iria ciambĩrĩirie thukuru-inĩ ũyũ, na ũguo arutwo aingĩ nĩ matanyĩtwo bathi. Koguo rĩu nĩ tũrahotire kũheo courses iria irabatara teaching practice ta nursing, diploma in nursing na clinical officer. Those are the major courses iria andũ makorwo makĩenda mũno gwĩka, na nĩcio iratũmĩte rĩngĩ thukuru ĩno ĩkorwo ĩtagũkũra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraheirwo nĩ tũkũnyita ciana kĩndũ 250 September, na still kũrĩ ingĩ igoka ningĩ March. Na kũrĩ ũguo thĩna mũnene nĩ wa kũrĩa arutwo aya maraikara. Rĩu kĩama kĩa wonjoria gĩkĩũria arĩa maikaraga hakuhĩ na taũni ya Kangema mambĩrĩria gwaka nyũmba cia gũkomborithia. Koguo nĩ ngwenda kwarĩria mũikari wothe wa Kangema kana arĩa maumĩte gũkũ gwitũ Kangema, arĩa mathiaga kũigithia kũu kũnene, mwĩtĩkĩre we go back to our roots. Mũke gũkũ gwitũ Kangema, tũigithie gũkũ gwitũ Kangema nĩgetha Kangema itũ ĩkũre o hamwe na bũrũri witũ thiĩ na mbere na gũkũra. KMTC wanafunzi wetu wanahitaji hostels, na wakihitaji hostels kwa saa hii ni kama hostel tumejaza saa hii town, na vile September ikikuja hatuna hostels hao wanafunzi wenye tunatarajia 200 wale wataongezeka. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba wawekezaji, tafadhali vile mmeambiwa mngeuze nyumba zenu sikuwe ma hostels, na kuna concern siko zile za wanafunzi tuko nazo. Wanafunzi wetu wanatoka mbali sana, wengine wanaishi mpaka Koibi. Nĩrĩtana rĩkĩrĩtwo hinya nĩ maabitha wathani wa matũũra arĩa maugĩte arutwo aya nĩ marathĩnĩka nĩ gwa gũikara. Usalama kama Kangema umeimarishwa kabisa, na watu wasitie shaka kuja kuinvest, kwa sababu ukiangalia hakuna cases mingi za uhalifu na pia askari wako wa kutosha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ cia Nyakero kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ta wagi wa taito cia broti iria maikarĩte, na ũguo magaikara na wagagu wa kweherio thĩinĩ wa icigo ici iria makoretwo magĩikara gwa kahinda karaya. Na kuona kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na icagi ta ici 13, rĩu thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũheana taito, na nĩ thutha wa ũthimi na ũgai wa mĩgũnda kwanjĩrĩria, ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. John Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 60 kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkindoria aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ aciari ake, na arĩa macokire gũthikwo gũkũ na ihinda-inĩ rĩrĩothe ndarĩagĩa na thayũ, kuona atĩ ndarĩ maratathi ma broti ĩno. Na mathĩna arĩa ngoretwo namo kuma aciari makwa guka makua na arĩa manjiarĩte ndĩkĩmathikĩte o bau gatũũra kau,
na riu ugakora mundu aracimba kiora acimba kaburi-ini ya thoguo riu no nginya ukimurie mugakorwo muoyanira mabanga lakini sasa uria ndengiuga riu ni wega muno niona ningũigua ndaburũka. Mwangi augĩte atĩ ona tabarĩra cia ũthii wa na mbere ingĩrehwo itũũra-inĩ rĩrĩ ta waki wa barabara, ũtambia wa maĩ ma kũnyua oro hamwe na ma gũte gĩko, we ndarĩ kĩndũ angĩrahĩra kuona atĩ ndarĩ kĩndũ kĩrĩa gĩngĩtũma uge gũkũ nĩ kwao. Kĩrĩa ikaria makoretwo magĩkaĩra thirikari nene ya kaunti nĩ kũmaheta indo cia mĩgũnda ĩno, kuona atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩĩta mĩciĩ. Mimi nafurahia mradi ya hii tumeletewa ya kungawanya ya vile hii kijiji imegawanywa. Kitambo tulikuwa tunatumia lease na sasa tunatarajia kuletewa title deed. Tunasema ni asanti kwa wale wameleta hii mradi na tunashukuru juu zile vita tulikuwa nazo hatutakuwa nazo tena. Ongengera na huko nilio ngimaka muliko ne ngambuti mukwetha uyaro magita maya bantirini uyako magita ba matono nginya kibure nguo no nginya kuthambwe thuria na ndui riwe ko barabara ni turaruta iroi tigana ko tutagiukite kubeho maratathi acio na tukiro aria mabutirio nyumba ciao ciabutirio kana ni megukosindwa itondu kuri ungi atangiona nginya bia wa kwiyakira. Minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie gũthũrima icagi ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa aikari magũkorwo makĩamũkĩra taito ciao. Rungu rwa thirikari nene na Kirinyaga nĩ ĩmwe ya icunjĩ iria iramũkĩra tabarĩra ĩno, na twĩna icagi 11 iria iramba kwamũkĩra kũbangwo na kuthimo icoke irigiririe na kubeo maratathi ma ene migunda iria na icagi iria iplanĩtwo kana ibangĩtwo. Kajobe akiuga atĩ thirikari nene ĩna mũbango wa kũgacĩrithia icagi ici ciamũkĩre maĩ matheru barabara oro hamwe na mĩtaro ya gũte gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamũirũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nayo komishoni ya ithurano na mihaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ tabanĩtie ithurano cia arutwo thukuru-inĩ ũmwe wa mũthingi taũni-inĩ ya Nyahururu. Komishoni ĩno ĩhinyĩrĩirie bata wa gũkuruhanio ithurano-inĩ cia arutwo ta ici nĩguo gũteithĩrĩria kũheana mathomo ma bata wa gĩthurano na makinya marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo mbere, hingo na thutha wa ithurano. Ndĩkĩtwo wa mohoro Peter Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩyo. Maafitha a komishoni ya ithurano na mihaka IEBC kuma mwena wa Laikipia ithũĩro nĩ mateithĩrĩirie gũtabanio kwa ithurano cia kanjo ya arutwo thukuru-inĩ wa Nyahururu Elite School. Afitha wa IEBC mwena wa Laikipia ithũĩro Teresia Mithamo augĩte komishoni ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria gũthomithia aikia a kura maũndũ matiganĩte megiĩ ithurano mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano, mweke ũyũ rĩu ũgĩkinyĩrio arutwo a thukuru. Kure tũkĩte gwĩka nĩ kũmaruta wa nĩ tũmekithagia voter education, tarĩ nĩ twokĩte Wednesday kũmathomithia ũhoro wa ithurano, ũrĩa ithurano ciĩkagwa, the process yonde mũtaratara kuma kĩambĩrĩria nginya mũico ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikia kura. No nĩ tũmathomithagia ono bata wa gũikia kura, kũrũgama ithurano nĩ kĩboto kĩao gĩkatiba. Ithuĩ nĩ ciana tũraharĩria tũcihe experience ĩyo ya ũtongoria na tũmarute mĩtugo mĩega. Thĩinĩ wa ũtongoria he kĩndũ tũramaruta kĩretwo responsibility, na mwana atuĩka responsible kwanjĩrĩria thaa ici egũkũra arĩ o ũguo, na koguo nĩ magatuĩka atongoria mena ũigĩrĩrĩku mũkinyanĩru. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ John Mburu agathĩrĩria mĩhang'o ĩno akiuga nĩ hete mweke arutwo kũgĩa na ũmenyo makĩria wĩgiĩ ithurano. Bũrũri wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ electoral systems nĩyo njĩra ĩrĩa njega biũ ya kũthura atongoria ao na magĩe na gwĩtĩkia kũgĩa na gũtrust the elections body, tondũ nĩkĩo na organizations iratwĩta ona mathukuru nĩ tondũ nĩ maramenya atĩ commission ya IEBC nĩ ikoragwa impartial, itiegemagĩra mwena wothe, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ-build ĩrĩa twĩtaga trust. Tondũ nĩ tũrenda ciana citũ imenye process ĩyo, na thĩinĩ process ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩao gĩa CBE. Koguo ciana ciamenyera gĩthurano gĩkĩ, ona magĩkũra no magakorwo na ũmenyeru na matigakorwo na stress. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno,
tondu kaingi ni ukoraga atongoria ni macagurwo aria angi magwa ugakora mundu ndanayukia kuhotwo gwake ithui turaruta ciana citu ati kwaga kutongoria ti kuhotwo ati kindu kingituma rucio rwaku rugie nduma. I will try my best to fulfill my promises and adhere to everything in my manifesto. I will do my best to provide a productive and conductive area to grow both socially and spiritually. I believe you have chosen a leader who will lead this magnificent school with integrity, accountability, and honesty. Githurano-inĩ gĩkĩ Anicet Mukasa nĩ athurĩtwo ta president wa kanjũ ya arutwo a thukuru ũyũ thutha wa kwĩmathĩra kura igana rĩa 56 aumĩtwo thutha nĩ mũng'etheri wake wa hakuhĩ Gladys Wambui ũrĩa ũiyũkĩtie kura igana rĩa 13 na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Egio Peter Mwangi Wangui ndanaregana na maumĩrĩra na ndegũthiĩ igoti-inĩ. Twambe tũikĩrio rĩngĩ ndacokereria ndũgathiĩ kũraihu. Tuthiĩte na mbere wega makĩria na rũhonge rwa mbirarũ rĩu nĩ rũhiũkĩtie tabarĩra cia mamilioni ma mbeca cia waki wa thibitarĩ wa JM Level 5 Hospital kĩharo-inĩ kĩa Olkarau na ceceni-inĩ kana na kĩharo-inĩ kĩa Olkarau. Tabarĩra icio itanyĩtwo gũkorwo cikĩrĩkĩrĩra gũgĩkinya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2025. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mbirarũ Patrick Mariro augĩte atĩ moereire waki wa tabarĩra icio na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra watho wa President William Ruto. Rũiyũkĩtie tabarĩra icio thutha wa gũkinyanĩrio kwa mĩario gatagatĩ ka Ruo na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũrangĩri wa bũrũri Patrick Mariro akiuga makũruta wĩra ũcio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We have agreed that the JM Hospital must be done by December this year. So we have agreed on a program of work, a daily program of work, weekly program of work, monthly program of work until December. So by December, the stadium must, the hospital, JM Hospital must be completed and must be handed over. We will station our military officers here in Olkarau. They will be here supervising the work and working with the leadership here to make sure that what the president promised to the people of Nyandarua is done, and we have no option. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augĩte gũkinyanĩra kwa waki wa thibitarĩ wa level 5 wa JM Kariuki o hamwe na kĩharo kĩa Olkarau nĩ ũndũ kũhũthĩria mũingĩ mũrigo wa gwethaga motungata nja wa kaunti ya Nyandarua o hamwe na kũgacĩrithia ikĩro cia mathako. Similarly, we were here this morning to hand over the site of JM Hospital, which was being done by the county government. Now it will be done by the Minister of Defense, and we accompanied the PS together with Mheshimiwa to hand over the site to the new contractor. And similarly, he tells us that he will be able to achieve within the time required. Also, I would like to tell the people in Nyandarua that the stadium also, we have handed over now to the new contractor. Mũmbunge wa Olkarau Njũgũna wa Kĩaraho nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩyo akiuga kũrĩka gwa ceceni ya mũgithi ya Olkarau nĩ gũkũgacĩrithia wonjoria na kũgucĩrĩria aigithia. As we all know, considering this region is an agricultural area, this is one facility years back used to be very useful to the residents of this area. And now that through the national government led by His Excellency, the President, this issue has been pushed and this rail will start operating once more. That is between all the way from Nyahururu, Gilgil, and further to Nairobi. By August this year, this rail will be operational. And I do believe the residents of Olkarau, the residents of this region, further even the hinterland of this region, will really end up benefiting so much so. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure.
Na tukigira mathako-inĩ mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega na ĩrĩa ĩrarũgamĩte gwa kahinda mwene kandarathi agĩtetia kwaga gũkorwo arĩhĩtwo rĩu nĩcokereirie na nĩ kũringana na minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Salim Mvurya. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria bũrũri ũrathagathaga nĩ ũndũ wa ngucanio cia AFCON mwaka wa 2027. Part of the stalemate was a pending bill of 627 million by the county government, and we agreed that the county government will be settling that one, as we also manage the 1.5 billion part of the spending that we'll do in Kakamega. So Buhungu now, the contractor is on the ground. In fact, I just saw a certificate last week and we have paid. And therefore he should continue. And we will be monitoring, we will hasten implementation so that this becomes part of the AFCON grounds in 2027. Nĩ thikũ kenda rĩu citigarĩte mbere ya mbĩtĩka cia CHAN kwambĩrĩria na iria cirathakĩrwo mabũrũri-inĩ matatũ arĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Timu 19 nĩcio citanyĩtwo kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mwaka ũyũ, bũrũri wa Tanzania ũgĩtabania mambura ma kũhingũra mbĩtĩka ici, naguo bũrũri wa Kenya tarĩki 30 August ũkorwo ũgĩtabania mambura ma kũhinga CAF. Nĩo maharagĩrĩria mbĩtĩka ici, na mbĩtĩka ici ciambĩrĩirio mwaka wa 2009 na timu 8 nĩcio cianyitĩte itemi. Mbĩtĩka ici ithakagwo nĩ athaki arĩa mathakagĩra ligi citiganĩte cia bũrũri ta FKF ũndũ ũmwe na NSL. Athaki arĩa mathakaga nja wa bũrũri irabu-inĩ ingĩ matikoragwo magĩkuruhanio kuona nĩ cia athaki a gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa mathakagĩra irabu ingĩ nja wa bũrũri metĩkĩrĩtio gũthaka mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027, na mbĩtĩka ici tanyĩtwo kũhũthĩra bilioni 1.6. Timu gĩkundi kĩa A, Angola na ningĩ kũrĩa Congo, Kenya, Morocco na Zambia niho Kenya magakorwo magĩthaka, na Kenya magathaka tarĩki 3 na DR Congo mbĩtĩka yao ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na tugithie na mbere muthia athaki 25 a timu ya bũrũri ya Harambee Stars rĩu nĩ marekereirio nĩ kocha mũnene wa timu ĩno ya bũrũri Benny McCarthy. Farouk Shikaro, Brian Omondi na Sebastian Wekesa nĩo manyitĩrĩire na bemwe arĩa nĩo goalkeepers Stars. Athaki arĩa marĩ rungu rwa captain Abud Omar, ũmwe wao wa defenders akĩhokwo mbĩtĩka-inĩ cia CHAN arĩ hamwe na aruna ake ta Daniel Sakari, Pamba Swale, Kevin Okumu, Lewis Bandi, Sylvester Owino na Alphonse Ominja. Athaki a gĩkĩro kĩa midfielder matongoretio nĩ ngũthi wa Gor Mahia Austin Odhiambo, Marvin Nambwire, Alpha Onyango, Ben Stanley na Brian Musa. Kwa Guemi bao kana strikers Ryan Ogama wa Tusker, Mohamed Bajabel wa Police FC, Boniface Mushiri, Masud Juma, David Sakwa Rodomwe na Takame Jeru, Austin Odongo na Felix Oluoch thĩinĩ wa school